Mũcemanio wa gatatu wa Sagana nĩguo ũtũmĩkĩte gũtarĩria mamwe ma marĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkĩte gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Mũtongoria wa rũhonge rũrĩa rũthũrimaga wĩra thirikari-inĩ nene Andrew Wakahiũ agĩtarĩria tabarĩra iria citambũrũkĩtio kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri wa Gema ihinda-inĩ rĩa ũtongoria wake. Kũrĩa guothe ũngĩthiĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gwake barabara thĩinĩ wa area ĩno gwitũ ya Mount Kenya. Mũndũ agĩũka gũtwĩra atĩ gũtirĩ wĩra mũrute rĩ, ici bara rĩ, ndũkĩmũtĩ ciokire atĩa? Na tondũ nĩ maramenya nĩ njake rĩ, rĩu marambĩrĩirie kuuga atĩ tũtingĩrĩa bara, tweciria ũhoro wa mama mboga, turenda mũndũ agĩtwĩra ũhoro wa mama mboga, ambe akorwo atwĩrĩte mboga ĩyo ũraria ũhoro wayo rĩ, yumĩte kũ? Nĩgetha ĩgĩtuĩke ĩna mama mboga rĩ, mboga ĩyo ĩna mũrĩmi. No thengia ya ũguo, President nĩaugĩte ararĩ wĩra wa kwarahũra ũtonga wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, makĩria ũrĩmi wa kahũa na macani na ũhotani ũrĩa ũkĩte na mogarũrũku ma kũrũnga sekta ĩno. Arĩmi a macani nĩ magĩa fertilizer. Naguo arĩmi a iria mena minimum guarantee arĩ 35 rĩu mararĩgwo 45. Naguo arĩmi a Pairithramu na Ikuru na Moro na kũrĩa kũngĩ factory yao yahingirwo nĩ amĩhingũrire, ũmũthĩ nĩ mararĩhwo mbia. Arĩmi a mũcere arĩa makoragwo matirahota kwendia mũcere wao tondũ mũcere wagũragwo kumaga Pakistan, marendia mũcere wao gwĩ thirikari. No ona gũkĩrĩ ũguo, Uhuru nĩokĩrĩire atongoria arĩa arauga nĩ kũhenia marahenia mũingĩ, akĩmera kwaria ma na kũhe andũ ũhoro ũkoniĩ ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. Tell them the truth. Why are you running away from them? Mahe ũhoro anake aya na airĩtu aya, mamenye kũrĩa tumĩte, mamenye harĩa tũkinyĩte, mamenye kũrĩa tũrenda gũthiĩ na mbere. Haya, tuambie watu wetu ukweli na tusiwaogope. Ukiogopa wale ambao unaongoza, wewe sio kiongozi. Kiongozi anasema ukweli, anasema haki kulingana vile ilivyo. Na mimi nataka niwaambie kwa uhaki, hata arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ maugĩte nĩ meharĩirie gũtambia ndũmĩrĩri ĩno ya President matũra-inĩ. Rĩu tiga nĩ mũndũ ũtarenda kũigua ũrĩa kũrĩ. Nĩ twaheo statistics na figa nĩ twerwo itihenanagia na nĩ tũtũraga tuonaga arĩa matũraga marĩ Doubting Thomas nĩ meyonera na nĩ monio njĩra na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩra nĩ mũrute. Ũmũthĩ reke njuge President Uhuru nĩ aumĩra wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũno kwaria wega maũndũ marĩa makoniĩ kĩrĩma, tondũ he maũndũ maingĩ mũno marerwo na gũkũ nja atĩ President ndarutĩte wĩra, gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Koguo message ĩyo ya gũtuĩka atĩ andũ marie marĩ nĩ wega andũ merwo ma, tondũ na twarĩkia kuonio maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo na thirikari na kũrĩ andũ mathiaga makiugaga atĩ matiĩkĩtwo. Wewe nĩwe werekeire Jarahana mutiaya. Thutha wa mĩario yake gũkũ Sagana, President Uhuru Kenyatta akorwo akĩrĩra aikari aya a gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũcemania nao matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Sagana, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin.